Selene season. Na tuko tukarora fara muno tondu wa flooding. And it is not good to dare water. Don't. Maina muno yogwati. Yes. Another thing that is not good to dare is matoro, especially andu a rugongo. Yes. Doro. Daka. Ya okoro ide oku atake guoi. No ikuraria handu na egutindie. Yes. You see, especially when we are fast car owner, where most of us are. As it was a jaga you need to tram your ear. Need to have your mono take work at our TRC. Okay, about to get our TRC. Traction control. Can you count traction need a control? Tiadoro nias no. Wabere muturu wa ngari yo ndare wa guku doi ate gwe kundu ngeigira muku ngai kana huru ine cia foyo na jaro na kole thidi. Yes. Adefu. Yes. Dahura mathafu mariku macio na nikio esirio horo wa fara cia ukweru ri athondekiru makari mehotara ndirofa defender. Yes. Radi closer area ya 40. Akiwecio they can go. They can do this terrain. Actually gari cio itio theka murimo tondu moraia this too much. They are made for the dark continent. Where would you get this kind of terrain here to drive this car? Matigiana start kita kenge tuma odhioroka ina Land Cruiser. Tondu kore majure you can even travel very far utesti gari yaku ndoro ine ni ogwetha ndoro yo muno ni uguthiyanga ungikona handu ati ungiikia ngari ndoro ine. Yes. Na ndĩa cia riu nikio mathondeka sport. Yes. Sport cia guthi ati ngari gucindana ndoro ine. Taruti no yacokire uka ukweta go the Rhino charge. For them is a sport. It's a sport. For us it's commuting. Woko uzo ni okuma rami hani ni urona rami no umethire maguru na ihinda rĩrĩ especially wondu arĩa marathi na makari rugongo nĩ ihinda rĩa gũthiĩ ũtahingĩte icio ũkageithia andũ makuĩte tuku kamera atĩrĩrĩ geithĩkai yokuo wega mwĩthayũ no atumenya nĩ ithuĩ tũrĩ ageni nĩ kũrĩa tũkũragia atĩrĩrĩ are no tũtirona mbano no ĩrambata ngari ho hatiĩrĩga ngari na mweri na nuthu kuma kwanjie kuura no mwĩkwo mwĩna ibata rĩa kũrarĩrĩra no mwĩthiĩ nayo. Red flag. Ukwaje oge moria orio mwe wone arora yangi. It's time to do a U-turn when you have the space. Yes. Please go back. Akwania akura ari mathiko haragerirwo haha kweli. Ego mo Macokire gatunguru ya biurukagira gakindu. Ari ungiona ni airie teriga. Okay, ni harokete ya machani na tondu ari ogwa kwa murana mirori rara magari na kaya ina mande acokire. It's not a time to tempt fate. Yes. You know, Corona Guardian has diesel. It's a relatively small car. No, you run your diesel. It's a Mazda. It's what you CX5. Yes. Diesel. So doing a CX5, we get three. At the Nina or Cabaton. Why? Kugaithia. You are. Ekaba ugakiria gatoro kani okamba kuhinga icio tondu yamba gutumira ndoro thiini niguo riga gwati how useless can a vehicle become. Gari yaku eguthukaga pio bara ni crown. No, I make your door it becomes functionally useless.
ugakora nginya gitindiko irathi uriere irenda. yes is also time ya kumenya atiriri kwi ndoro to i ngari nene tondu wina mu FJ Cruiser kana riu ni wakeihurire the all time favorite TX wani shwani yes iu kamenya atino atini riu wendu ngimaka ni handu tamburaga ndeka cia kuigua thara thiini ndeka cia kubura rugiri ni nini muno kana kuingira gitare-ini yes you see even driving in mud is a skill iyo na ono kothi okodru wathi ndoro-ini ri don't bother or dare for now you are ino daiga uoko guo ri uigua ikarora kuria yuma maguru ma mbere na ni front huiru ri makaingia roguka-ini ukona andu aitura moka manyitite bumper ciaku ngari yaku niyo yate ici thaici handu ngĩingĩria ngari yes ũboco gũcokanĩrĩria itũra na macembe mothe na theci ciume na iciko cia tĩri na man power and that of course involves you spending money and not small money na nä andå aya maracimba rä nä makinya handå å mwe akama with a very rudimentary idea akauga atä rä rä ngari ä no rä nä ingä rä andå äritå tĩri he you and your ivory interior utapakiwa matope vizuri ni gari yako itakaa rangi ya hudhurungi thaici nä handå ngä thiä å kore ndoro ä ugereke tå mä tige haha yakinya hau hangä reke tå hå rane na magå rå ici ngari yakwa mandoro-inä rä aya makorwo å kuä te rä matiambaga gwä tä kia atä ndä gå thiä mambaga kå regera kå regera ngari we ume å waceci he handå ä ikagio ä keikia rwene makauga eke tume ona makaigua ũrĩa yathiĩ reke ĩikio twĩ nja hati o ũrĩa ũkwĩrĩtie kanyuo acũnga no not all vehicles are meant for off-road yes and not all drivers yes twĩna benji ũmĩikia ndoro-inĩ ĩkiragĩra hau hau gũtirĩ ũndũ ĩreka and for some reason andũ agĩcagire small cars rĩ matuĩkanagĩria na ĩkaumĩra you see for one nĩ moĩ bara ũrĩa ĩhana nĩ moĩ harĩa ngari ikuamaga so they know the terrain and they tell you haha ĩrangithagio haha yakinya haha rĩ wambe ũrange haha ranga igũrũ ũthimithĩrie ha au waingĩra haha thĩinĩ no ĩrĩnyitwo no ĩrĩnyitwo nda na ngari no ĩkũnyitwo nda it doesn't matter nĩ ngari ĩrĩkũ it doesn't matter you have to tow or push yes mũndũ aingĩrĩte na kademi kaigua kamba akaingĩra nginya boneti ndũ imagine ndoro no ĩkorwo ĩ nyingĩ ũguo mwakora nginya mũrango ndũrahingũka no hambire henje njũ disaster hĩndĩ ĩyo gwĩkĩrĩte tũratho twaku twa Alexander McQueen twa white ũcirutaga ũgakũnja mũgutho ukamba ũkĩgekwo nĩ ndoro ĩkĩgera gatagatĩ ga twara twa maũndũ hĩndĩ ĩrĩa kũranga thĩ sai kama hujazoea matope sinjalimbu don't overdo yourself don't prove a point don't na ndũgetĩkĩre gũcochwo atĩ ĩno yaku no ĩthiĩ atĩ ngari ĩno ĩthondekeirwo barata ici ĩno akĩrĩ ngari nene Brown nĩ ngari ĩno wacina na ndũgekĩre maguta maingĩ rĩ nĩ ĩkwambata Foxy ũguo nĩguo ũingĩraga kiugũ kaigua ĩthaa kenda na 54